ne moraika kiuga Jesu Kristo neciaritwo itura ria Daudi kiambereria Jesu Kristo ciarwo ndumiriri aheirwo areithi ne moraika kiuga Jesu Kristo neciaritwo itura ria Daudi ne mociare Kristo ne mociare muranga Daudi ne twakiona njata yake warie yatwerekeria itura ria Daudi ne mociare Kristo ne mociare muhonokia witũ ne twakiona njata yake warie yatwerekeria itura ria Daudi ne mociare muhonokia witũ mũtũhoeri mũtũthaithanĩri mũthĩnjĩri Ngai nginya tene wa kĩruka kĩa Melkizedeki ne mociare muhonokia witũ mũtũhekeri mũtũthaithanĩri mũthĩnjĩri Ngai nginya tene wa kĩruka kĩa Melkizedeki ne mociare Kristo ne mociare itura ria Daudi ne makiona njata yake warie yatwerekeria itura ria Daudi ne mociare Kristo ne mociare muhonokia witũ ne makiona njata yake warie yatwerekeria itura ria Daudi ne mociare Kristo ne mociare muhonokia witũ ne twakiona njata yake warie yatwerekeria itura ria Daudi ne mociare Kristo ne mociare muranga witũ ne twakiona njata yake warie yatwerekeria itura ria Daudi ne mociare Kristo ne mociare muhonokia witũ ne twakiona njata yake warie yatwerekeria itura ria Daudi kiambereria Jesu Kristo ciarwo ndumiriri aheirwo areithi ne mũraika kiuma ne mociare itura ria Daudi kiambereria Jesu Kristo ciarwo ndumiriri aheirwo areithi ne mũraika kiuga Jesu Kristo ne mociare itura ria Daudi ne mociare Kristo ne mociare muranga witũ ne makiona njata yake warie yatwerekeria itura ria Daudi ne mociare Kristo ne mociare muhonokia witũ ne twakiona njata yake warie yatwerekeria itura ria Daudi ne mociare muhonokia witũ mũtũhoeri mũtũthaithanĩri mũthĩnjĩri Ngai nginya tene wa kĩruka kĩa Melkizedeki ne mociare muhonokia witũ mũtũhoeri mũtũthaithanĩri
yatwerekeria itora rĩa Daudi nĩ mũciare Kristo nĩ mũciare mũhonokia witũ nĩtwakĩona njata yake warie yatwerekeria itora rĩa Daudi yatwerekeria itora rĩa Daudi nĩ mũciare Kristo nĩ mũciare mũhonokia witũ nĩtwakĩona njata yake warie yatwerekeria itora rĩa Daudi mokĩte nĩguo mamũgoce ogĩtata maimĩte kũraya magĩkinya itora rĩa Daudi nĩmarĩkĩtie kuona njata yake na mokĩte nĩguo mamũgoce nĩ mũciare Kristo nĩ mũciare mũhonokia witũ nĩtwakĩona njata yake warie yatwerekeria itora rĩa Daudi nĩ mũciare Kristo nĩ mũciare mũhonokia witũ nĩtwakĩona njata yake warie yatwerekeria itora rĩa Daudi nĩ mũciare Kristo nĩ mũciare mũhonokia witũ nĩtwakĩona njata yake warie yatwerekeria itora rĩa Daudi wegekeno kenene ma Jesu ndakire thĩ andũ othe nĩ maine mamũhe ngoro ciao mamũhe ngoro
Mwathani agocwo kanitha. Hallelujah. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhe tũkorwo na service ya Holy Communion. Ũmũthĩ njugire thome mũciĩ nĩ tondũ ndĩ rũtha, ngĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa gũtitirĩrĩra mũno ũhoro-inĩ wa Ngai. Ngai angĩromũhitha, angĩromwonekera, angĩromũtũgia mũnyaka wa igũrũ. Rekei tũrie Ngai atũhoere nĩgetha twambĩrĩrie service. Nĩtwakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩra mahinda ma Christmas na gũtũma tũkorwo ho. Nĩtũĩ kũrĩ andũ aingĩ marendaga gũkorwo mahinda maya na matirĩ ho Mwathani thĩ witũ mũtũra muoyo. No ithuĩ nĩ tũiguĩrĩire tha ciaku na ningĩ ũgatũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ngai mwega na mũigua tha ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ Mwathani thĩ witũ wa matu-inĩ. Ũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani thĩ witũ wa matu-inĩ. Ũtũrathime na ũtwĩke wega na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 70. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ aku othe nĩ hingũre kũrĩ we, na merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũkũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre, o ta ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũgũthoma Maathani na njĩra ĩrĩa nguhĩ, tharĩ rĩa njerũ, karatathi namba 153. Maathani na njĩra ĩrĩa nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩ: igua we Isiraeli, Mwathani Ngai waku no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na moyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Amen. Let us have the prayer of the day. Tũikare thĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrana thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 445, page 445. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya gũka. Mwathani Jesu, we mũhonokia na mũkũũri witũ, twakũgoca nĩ ũndũ wa mũbango waku wa magegania wa kũhonokania, tondũ nduokire gũtuĩra thĩ ciira, o tiga atĩ na ũndũ waku andũ mahonokio, o ta ũrĩa Mariamu akeneire ndũmĩrĩri ya arekio aku, noguo ona ithuĩ ngoro citũ irahĩahĩa tũgwetereire o rĩrĩa ũngĩũka ta mũthamaki na mũciirithia. Tũteithie tũkorwo twĩharĩrĩirie. Amen. Ihinda rĩrĩ rekei tũthomerwo waraka. Nĩtũgũthoma waraka ibuku-inĩ ya Aroma 16 mũhari wa 25 nginya wa 27. Romans chapter 16 from verse 25 to 27. Na rĩrĩ, Ngai nĩwe ũhotaga kũmwĩkĩra hinya na njĩra ĩrĩa nyonanie nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Hunjagiai o
o ũrĩa wa kwanĩrĩra ũhoro wa Jesu Kristo, na nĩguo ũringaine na kũguũranĩrio ũhoro wa hitho ũrĩa watũire ũhithĩtwo, ũgaikara o ũguo ngiri mahinda marĩa ma mĩndĩ na mĩndĩ. Naguo-rĩ, nĩ kuumĩrio umĩrĩtio na kũringana na ũrĩa Ngai we ũtũũraga tene na tene athanire-rĩ, nĩ ũmenyithagio andũ a ndũrĩrĩ ciothe na maandĩko marĩa ma anabii, nĩgetha matuĩke athĩku ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Nake we Ngai o wiki mũũgĩ-rĩ, arotũũra agocagwo na njĩra ya Jesu Kristo nginya tene na tene. Nĩtũkũria kwaya moke magathe Ngai na rwĩmbo.
Reke iturugame na iguru nigetha tuigue injiri. Iende wapi injiri yo? Iende wapi injiri ya Yesu? Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Yadumisha injili yo, yadumisha injili ya Yesu, yadumisha injili yo, yadumisha injili ya Yesu, ndio maana tunasema iende mbele. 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 Yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, ndio maana tunasema iende mbele. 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 Injiri tore yandikitwo ni mutheru Luka murango wa mbere kamuraini ka 26. Naguo mweri wake wa 6 wakinya-ri, muraika ucio Jibraeli agitumwo ime kuri Ngai athii itura ria Galili rietagwo Nazarethi, kuri muiritu woritio ni mundu wetagwo Jusufu uria wari wa nyumba ya Daudi. Nake muiritu ucio etagwo Mariamu. Nake muraika agitonya haria ari akimwira atiri, wi muhoro, we wi murathime muno, Mwathani ari hamwe nawe. Nake agitangika muno ni undu wa uhoro ucio, agiciria uria ngeithi icio itarie. Nake muraika akimwira atiri, Mariamu, tiga gwitigira, nigukorwo ni ukinyirirwo ni wega wa Ngai, na atiriri ni ukugia ihu uciare kahi, nako gageta Jesu. Nake ndi agatuika muthamaki, ningi ni agetagwo muru wa uria wi iguru muno. Nake Mwathani Ngai ni akamuhe giti kia uthamaki kiria kia ithe Daudi. Nake ni agathamakagira nyumba ya Jakubu mindi na mindi, naguo uthamaki wake ndugathira onari. Nake Mariamu akiuria muraika atiri, kai uhoro ucio ugatuika atia? Ni undu ndiwe mundu murume. Nake muraika akimucokeria akimwira atiri, Roho Mutheru ni agoka kuri we, naguo hinya wa uria wi iguru muno ni agakuguthithia kigunyi, na ni undu wa uhoro ucio karia gagaciarwo ni gagatuo gatheru o muru wa Ngai. Ona atiriri, Elizabeth mutumia uria wa muhiriga wanyu onake ari na ihu ria kahi, ona atuika ni mukuru. Naguo mweri uyu niguo wa 6 wa ucio watuire etagwo thata. Injiri no irathie na mbere. Turugamite uguo turore mutharaba turia twitikitie. Karatathi namba 73 tuge witikio wa Nikea. Nijitikitie Ngai umwe ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na wa indo ciothe cionekaga na iritonekaga, na ngetikia Mwathani mwe Jesu Kristo muru wa Ngai, wacerwo niwe wa mumwe, wacerwo ni ithe mbere ya mindi na mindi. Ngai umite Ngai, utheri umite utheri, Ngai wa ma umite Ngai wa ma, uria wacerwo na ti kumbirwo, ningi muthemba wake na wathe muthemba kuna, na indo ciothe ciombirwo niwe, uria waikurukire akiuma iguru ni undu witu andu a thi, nigetha tuhonokio. Akigia na mwiri agiciarwo ni mwiritu etagwo Mariamu, na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu, na ningi akiamba muti iguru ni undu witu hindi ya Poncio Pilato, akinyarirwo, agikua, agithikwo, muthenya wa gatatu akiriuka ta uria kwandikitwo maandiko-ini, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa uria wa ithe witu, nake ni agacoka na unene acirithia aria memuo na aria makuite, naguo thamaki wake ndugathira. Na ningi tikitie Roho Mutheru, Mwathani witu na muheani muoyo, umite kuri ithe witu na kuri Muriu, na uria hamwe na ithe witu na Muriu turagirio ndu na akagocwo, na uria waragia na tunua twa anabii, na ngetikia kanitha umwe uria wa Katholiko,
na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mega nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Tũikare thĩ tũthomerwo notices. Mwathani agocwo kanitha, mũrĩega, na niĩ ndĩ mwega, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ ha church council na mũtungatĩri ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, na angĩkorwo twĩna mũgeni kana ageni matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, metĩkĩre kũrũgama tũmanyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Akorwo wĩ mũgeni kana ndũmenyerete gũthoma na ithuĩ no ũmũthĩ wĩ gũkũ, ĩtĩkĩra kũrũgama. Okay, ũmũthĩ kuoneka tũtirĩ na ageni, rekei tũthiĩ na mbere. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cihana ta ũũ: 1 hour with God nĩ gakorwo kuo mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Christmas service nĩ rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 4:30. Naguo ũmũthĩ thaa 11:30 nginya thaa 1 nĩ tũgũkorwo na Christmas carols gũkũ kanitha-inĩ. Koguo nĩ tũrorio nĩ mũtungatĩri twĩtĩkĩre gũcoka thaa icio thaa 11:30 nginyagia thaa 1. Na nĩ tũhetwo mathomo ikundi ciothe, kwaya mwĩna ithomo rĩanyu, PCC na rĩao, Children's Department mena rĩao, Youth, Kiswahili kwaya na Gĩthũngũ. Na nĩ niĩ ndĩ namo kana atongoria menamo, koguo ngĩona ũmwe wao PCC members nĩ megũkũhe ithomo. Atongoria ikundi mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩgetha tũkorwo twĩharĩirie wega hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa Sunday ĩno tũrorete nĩguo 31st, services cigakorwo ta ũrĩa tũthomaga rũcinĩ Gĩthweri thaa 1:30 nginya thaa 3, Gĩthũngũ thaa 3 nginya thaa 4:30 na Gĩkũyũ thaa 4:30 nginya thaa 6:30. Nayo New Year service igakorwo ku Monday no tũrorete, tugathoma thaa 3 nginya thaa 4:30. Rũciũ mweri 25 nĩ kũrĩ na kĩbatithio gĩa ciana nini, na arĩa magabatithĩrio ciana icio magakorwo makinyĩte kanitha-inĩ thaa 2:30 tũkĩambĩrĩria service thaa 3. Koguo makorwo makinyĩte nuthu ithaa mbere nĩguo mũtungatĩri oiga. Sunday School Christmas service nĩ gakorwo ku mũthenya wa rũciũ thaa 2, no mũthĩ thaa 9 ciana nĩ igũcoka kanitha-inĩ. Atumia nĩ tũrorio nĩ chair lady tutithie hanini thutha wa service. Honorable MCA Kabete Ward Grace Wajirohiga nĩ ekwenda gũcemania na Widows Group, Mwimuto Widows Group gũkũ kũrĩa kanitha-inĩ hall thutha wa service ũmũthĩ. Nĩguo ndĩreciria ũmũthĩ thutha wa service, ndandĩkĩte ũmũthĩ na ũroiga thutha wa service, koguo nĩ ũmũthĩ wa thairũ. Okay, ũmũthĩ thutha wa service wa cool nĩ arenda gũcemania na Mwimuto Widows Group kũrĩa Church Hall. Kibishiku Secondary School ni maranĩrĩra form 1 2024 intake nĩ rathiĩ na mbere, na ithuothe nĩ tũĩ harĩa Kibishiku primary secondary ĩrĩ nĩ matwĩrĩire, no ithuothe nĩ njũĩ nĩ tũĩ. Koguo angĩkorwo wĩna mwana ũngĩenda athiĩ kuo kana wĩrĩre hihi mũrata mena mĩeke ĩyo ya form 1 no athiĩ, na nĩ ekũheo form cia kũihũria na nĩgetha ajoin cukuru. Handũ-inĩ ha cukuru ĩyo ni Principal Mrs. Geshohe Rose. Thank you. Maũndũ marĩa tuma namo. Hũrĩrai secretary rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega. Bwana asifiwe. Merry Christmas.
Aya, umuthi nĩ ithuĩ twĩ gũkũ twĩna mũtungatĩri Edith, mũtungatĩri Jenny kũrĩa Kĩahuria, nĩ mũĩ kanitha wa Kĩahuria nĩ ũrahingũrwo umuthi nĩ bishofu na aranjũria njũke nake ũtũguo mũtungatĩri Edith oiga erutha na nĩ mũĩ nĩ twendete kanitha witũ oiga oke na nĩ andeithĩtie mũno kuma rũcinĩ tũkoretwo nake na nĩ tũracokeria Ngai nake mũtikĩmũhũrĩre irũthĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũcũkũrĩra atumia acio makabatithĩrio ciana. Ng'ang'a rĩu nĩ makinyĩte, rĩu ndũngiuga matikinyĩte. Makinyĩte. Ng'ang'a oigire nĩ maceragĩrwo ndĩmathitake. Rũciũ matikanagĩcererwo rũciũ nĩ mokĩte. Mea rĩa mbere. Mekuo mũtiũke. Aya, okay ha. Okay, please, gwĩtigĩra gũkũ nĩ kwanyu. This is your church and nobody can? Tunya, you come. This is your church. Okay, una mukena twana tiga ikomaka. Arazedu ikeka ha. Okay, ando atongori to ha moke. Okay ha, gũkũ nĩ kwanyu. Na rũciũ mũtikanagĩcererwo. Okay, mũturie maru haha. Eni. Sawa. Okay nyuothe. Tutafurahi kesho wakibatiziwa watoto, si ndio? Kwaya mũtigĩtwe rwĩmbo rũmwe rwa ciana nĩ rũrĩkũ rwega? Mwathani oigire rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Nĩ rũrĩkũ? Tũine rekei twana tũke tũrĩ niĩ. One kwaya master ndũgĩtũhe nĩ rũrĩkũ? Rekei tũine rũmwe. Reiro twariganĩirwo nĩ nyĩmbo cia tene. Aya mũtine tũine nĩ twatware ai tũtiraririkana. Toke kore niye kore twana toige twa mabũrũri mothe tũtare twamenya tendonde toguo nĩ tũhoyage Mwathani atũme tũigue mũgambo rekeni twana toke kore niye Mwathani wa twana ũtege matũ maku na oigwe mĩgambo ya twana tuothe twa thĩ na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũtwĩkĩre tũthiĩ gwaku matinĩ tũtũre nawe. Amen. Aya we nĩ ũriganĩire na mũkĩroke na mbaca yake. Aya ĩkĩrai mbaca cianyu haha nĩ gũcokeria mũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka. Aya page 148 ibuku rĩrĩa rĩa tene alikuwa mwina mabuku marĩa ma tene mathara page 148. Tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ etĩkĩrĩte gũtũma atumia aya mohoke na matione ũru nĩ ũndũ wa ũtugi wake na ningĩ akamahonokia ũgwati-inĩ ũcio mũnene wa gũciara. Nĩ twagĩrĩirwo kũgatha Ngai na tũthome Thaburi ya 127. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova arĩa mamĩakaga marutaga wĩra wa tũhũ. Guca Jehova amenyereire itũũra, mũrangĩri aroraga ehũgĩte omana. Nĩ tũhũ mũgĩũkagĩra rũcinĩ na ngekenya, ningĩ mũgatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma. Mũkarĩaga o irio cia mĩnoga, mwendwa wake amũheaga o ũguo etoro. Ciana-rĩ, nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciaro ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩiyũrĩtie thiaka wake ũguo, acio matigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Nĩngũthoma ciugo na inyuĩ nĩ mũgũcokia. Mwathani honokia mũtumia ũyũ ndungata yaku
uria ukwihokete utuike kihingo kia hinya agitagirwo nikio kuri uthio wa thu yake. Mwathani thikiriria kuhoya gwitu na kugukaya gwitu gukinye kuri we. Reke ituhoe. Ngai mwene hinya wothe ni twakugatha ni undu ni witikirite kuhonokia atumia aya ndungata ciaku aria marari na ruo runene na ugwati wa kuohoka. Itikira gutuma twaguthaitha ithe witu irwo ni tha ati ni undu wa guteithio niwe mature maria thingu na mathiage na mithiire yerekaine na maundu maria wendaga mekage matuko maya mari muoyo uyu na ningi ati makagairwo unene uria utathiraga muoyo-ini uria ugoka ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Asanteni sana. Congratulations. Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro twana twakundu guothe no tatumwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turi thi. Jesu nienda twana tuothe nienda guturathima na tutungi mwitikia we no kutuigwira tha. Jesu nienda twana tuothe turi thi. Kuri andu maracokia ngatho ni kuri ena mwanake ukugite ni ekwenda gucokia ngatho kana areto igogo ndugiuke please wikure iguru kwa members okay haya ukainyuothe hamwe tuge thengio kuri mwathani. Ukainyuothe hamwe tuge thengio kuri mwathani tondu ni atwendetia gaturathima nitukimucokeria ngatho twina gikeno. Ni atwendetia gaturathima nitukimucokeria ngatho twina gikeno. Niatuhete ugima wa mwiri thengio kuri mwathani. Niatuhete kiheo kia muoyo thengio kuri mwathani. Na ithuĩ niatwendetia gaturathima nitukimucokeria ngatho twina gikeno. Ni atwendetia gaturathima nitukimucokeria ngatho twina gikeno. igogo no gokire giguoya ndukiaririe maikio twere uracokia ngatho niki ithe ti wega tumenye ni ndugiukiaria nayo nduri kiguoya Pega kanitha. amen. So hamari twajitagwo Nicholas Igogo na umuthi ndenda kumucokeria ngatho ta Kikuyu sa fundi wa mitambo niki haya. So umuthi ndenda kumucokeria ngatho Kikuyu service aciari othe ntondu wa wega wanyu wira munjikiire. On 2020 nilikuwa na join form 1 na Wamucheru ni augire to the group ya Mwamto ni support kwa school fees. So to your kindness ni mwa respondile na mmekuwa mkirespond for the 4 years. Nikiondoka umuthi kumucokeria ngatho Mama Alex Wamucheru, she has been a good mother to me and she's my mentor anipeanga advice na ona inywe haria muri ndamucokeria ngatho tondu wa kuok na nie miaka iyo ina Ngai amurathime na ndamuishira Merry Christmas na mwaka mweru. Also ni ngwenda ku thank our Reverend Jane hata kama yuko na Ngai amurathime haria ari mwa amukira Ngai irathimo ciakwa. Amen. So Ngai amurathime kuria matanjui na kuni aria matari manyona God guku mwemto na at least kuna aria mauga manyonaga WhatsApp group mothe ni mwanyona kuna aria manyonaga ni mothe ni manyona. So thank you Ngai amurathime.
Aya muhore irohe ke. Aya gituria maruha ndore keirio baba we. Ndoke gituria aya. Kena harakati ya guthie. Aya oria kwenda kuongerera igogo please rekei tumuongerere. Ni nguruta ciakwa ciothe cia thimu-ini tondu ndirĩ na mbeca ũmũthĩ hamuko no nĩ njĩrĩire nũ gũcokagia kĩrĩa gĩthweri secretary wa njiko kuoguo na ici no nguruta kuoguo nĩ nguruta thimũ ya rehei kĩrĩa mwĩnakĩo toa ndugu toa dada ulichona kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo tuongerera igogo. Yes, nice to see you my brother. Rehei tigai gwĩtigĩra onokorwo no ithano gaida iraga wa musero. Thank you so much. Rehei kiria tumuongerere na nĩ ngũmwĩta no ndĩ muothe inyuothe aya nyanjie kũmwĩta marĩtwa aya rehei no ndĩ mũĩ inyuothe ukai mwena ũyũ wa thoni ndũroka wa kwaya no nĩ ũguo rekei tũmwĩkĩrie nĩ mwanake mũnyinyi. Asanteni sana, Ngai amũrathime woima. Aya ona Ken aya kiria gĩothe mũndũ ona kitigai kũmaka tutikahara nĩ kũhe Ngai. Bwana asifiwe. Ni Ngai atwĩkĩire maũndũ manene. Aya nĩ okire mũndũ enakĩo mũtikamake tumuongerere. Thank you Charlo, thank you, asanteni sana. Ona mũndũ wa kũrĩa gwitũ basi okay tigai kũmaka kĩrĩa gĩothe na kĩiyũrire itarorei mana nĩ mũkwĩiraga. Aya onei aya ona baba gĩtũngũ ndũkenda gĩkuona. Sawa, thank you so much, God bless you. Mwihurira irohe nĩ gũikĩrĩria igogo. Na rekei ndĩmwĩre niĩ nĩ mwĩndutaga wĩra wa gũteithia koguo kuona mwana ta ũyũ arĩkĩtie cukuru agĩteithio nĩ kanitha witũ. We should be very proud. Na mũtikaigue kũnoga. Na nĩ thengiũ tondũ na atungatĩri mwana thomithia na ingĩ mwana ũkaũkũ na mũtinoga mũtikananoge. Na ng'ang'a nĩ ararĩkirie modula yake mena Grace kũrĩa St. Timothy koguo mũtikanoge nĩ kũmaikĩrĩria. Ngai witũ amũrathime. Tondũ na mũtungatĩri Ithethi mũkamũtungatĩri Ithethi ũmũthĩ ũka nayo ruta ndwĩrĩga gũkũ mwĩmuto kũhoere igogo. Ona inyuĩ twarĩrĩire inde mũtiũke haha tũhoere. Kaiga indo ũkĩoigĩrĩre mũndũ nĩguo kĩgerio gĩtiumĩte. Ũrenda gũthiĩ kũrĩ warĩkia. Arenda kũjoin university o ndarathaka. Bwana asifiwe. Na maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ ũndũ wa Ngai. Aya mũigĩra igoko tũmehia mũigĩrĩra moko. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa igogo. Ithe witũ ũirwo nĩ tha, ithe wa mũthamaki Jesu Kristo, nĩ twanyiha mũno mbere gĩa gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki tũgĩgũtia na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwana ũyũ. Nĩ ũmũĩ, nĩwe matanya make, nĩwe merirĩria make, nĩwe kĩeha gĩake, ona nĩwe gĩkeno gĩake Mwathani. Tũgagũthaitha tũrĩa ũtũraga muoyo ũmwĩke wega, ũmũhe thayũ, ũmũhotanĩre kũrĩ maũru ma thĩna Ngai, ona wĩtĩkĩre Mwathani kũmũhe merirĩria make ahĩtũke athiĩ university Ngai. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa arĩa othe marutĩte gĩcunjĩ, nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa mwana ũyũ Ngai. Ũngĩromatũngia mũnyaka wa igũrũ, ũngĩromarũĩrĩra, ũngĩromonekera, ũngĩrorera ciana ciao iria nini na iria ng'ima, iria ingĩkorwo ciumĩte wega-inĩ waku Baba, ũngĩrocicokia nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ gĩa tha kwĩ mwana ũyũ Ngai. Maririkane Mwathani andũ amwe muto me wendo mũingĩ mũno matungataga gũkũ ona angĩ matoĩ Mwathani, manatungata ithuĩ ndungata ciaku, manatũtirĩrĩra ona manatuonekera maũndũ-inĩ maitũ Mwathani. Ihinda rĩrĩ Baba tũrathiĩ gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũrũguo Jesu Kristo, reke mũndũ wothe wa mwĩmuto Mwathani amũkĩre kĩheo kĩa wega kuma kũrĩ we Ngai, kũrĩ o ona kũrĩ athuri ao na ciana ciao na maũndũ mao mothe Ngai. Mangĩro kuona wĩ mwena wao ũkĩmarũĩrĩra kũrĩ maũru ma thĩna Ngai. Ningĩ kũrĩa gũtarĩ thayũ Baba ũmahandĩre thayũ, kũrĩa gũtarĩ indo cia kũhũthĩra Baba ũmahe, kũrĩa kwĩ mĩrimũ Mwathani ũmehererie, kũrĩa kwĩ njogitano Baba ũrehe anja yaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Oh, we are proud of you because of Mwemuto people. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa mwana ũyũ wamũrehire gũkũ na gĩtũmi Mwathani. Gĩtĩkĩre Baba toguo twamũrathima thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru, eyonere mawega maku, ndakanateo nĩ maũndũ ma thĩno marĩa moru, no reke atũre kĩgunyĩ-inĩ gĩaku Ngai. Na mo maũndũ make mothe Baba mangĩrwagĩrĩra
na nĩ thĩinĩ waku no mũrũguo Jesu twahoya twĩtĩkio na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Congratulations no hituke no thome university no gatuika mundu we wa bata thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũhũrĩre irũĩ rĩngĩ. Aya rĩu tũtigĩtie maũndũ manyinyi worship time mwandu marugame tuhe worship na tugika ũguo tuige indo cia kuhotha haha andu aria mararuta tithing na muhothi ciothe cirutanĩrio hamwe. Uria wina tithe oke haha, uria utari na tithe aige ciake hau agacoka ciothe no tukuhoera hamwe twike maundu macio mothe. Aya okay, worship team please. Mundu ekete na uria urenda kuheo basa ndĩrona baba akiheana kiria rugama ina iguru niki mutiike atire niguo turikangie andu magacarie kuria ngano ere ya rucio kuria ngano ere rucio. Aya no kai haha mbere kigwitigira kani mike murenda maito adani nduke maito ni maito itu na muona acio ni maito nake kau ni kairitu gaito ciothe tukanie ciothe utire ciothe ni cia mwathani Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Tajekera yoguo iko ni mwendete mwathani. Bwana asifiwe. Ni hinda rĩngĩ tũrehetwo nĩ Ngai tũmũgoce na tũmwambararie nĩ tondũ nĩ mani atwaranĩte na ithuĩ kuma January kinya mũthenya wa 24. It has taken the hand of God. Bwana asifiwe. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tugereire no Ngai agatũtua hotani. Praise God. Koguo nĩ hinda rĩega tũgũcokeria Ngai ngatho twambe tũmwĩre niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Rekei tũmwĩre tu nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire. Amen. Haya, rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Makofi kwa Bwana. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga niĩ ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo na
Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, twĩ mbere yaku tũgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ wa wega waku ona ndathimo iria tũrathimĩte nacio. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete tũtingĩ complain, na nĩkĩo tũragĩa na mahinda ma gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa indo iria imwe ũtũhete, iria imwe twacokia na nyũmba-inĩ yaku nĩgetha wĩra wa injili ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Twagĩcineana moko-inĩ maku, twahota ũtuĩke wa gũcirathima. Cũthĩria mawĩra marĩa marutĩkĩte, cũthĩria ndungata ciaku Mwathani, maũndũ marĩa ciĩkaga nĩgetha ciĩhe kĩu kĩa o mũthenya. Twahota ũtuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya, ũririkane mawĩra mao, me ma mĩgũnda, ona me ma kwandĩkwo, ona me ma biacara. Tuĩka wa kũmarathima na tuĩka wa kũmaririkana hĩndĩ ciothe. Irumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro twariga moko-inĩ maku. Ona ũririkane andũ arĩa matanahota kũruta nĩ ũndũ wa wagi. Twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmonekanĩra na njĩra ya mwanya, na ti itherũ maugaga atĩ ti itherũ nĩ ũmonekanĩire. Ona arĩa maruta na pay bill ona twamaneana moko-inĩ maku. Tuĩka wa kũmaririkana na ũtuĩke wa kũmahe ingĩ nyingĩ. Ona kũrĩa angĩ matanahota gũkana nĩ maikia na pay bill, twahoya ũtuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya mũno. Na twakũhoya na macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani Ngai mwene hinya wothe niwe watwĩrire atĩ Ngai tũririkanage gũcokagia gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa iria ũtũhete. Ngai Mwathani nĩ tũthiĩte tũkĩonaga hinya waku ũtungata-inĩ waku kanitha-inĩ witũ wa Mwĩmuto. Andũ aingĩ Mwathani nĩ merutagĩra makarehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Ona mũthenya wa mũthenya tũkwenda kũrathimithia aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa iria ũmahete Mwathani. Twahoya ũmarathime Ngai na mahinda maya makoretwo maritũ Ngai. Kũmenyaga atĩ Ngai Ithe witũ wa igũrũ twahanda Ngai nĩwe tũheaga. Ĩtũrathimage Ngai mawĩra-inĩ maitũ mothe na makĩria ũrathimia ya Ngai family ciao na nyũmba-inĩ ciao. Ona Mwathani nĩ kũrĩ matanaruta mũthenya wa ũmũthĩ toguo kwahoywo Ngai. Baba itũ manaruta mahinda mangĩ. Ona Mwathani mwaka ũndũ ũyũ ũrathira nĩ tũĩ Ngai no tũgũthiĩ tũgĩkũrutagĩra. Tondũ Ngai nĩ tuonete baita wa gũkũrutĩra Ngai. Nĩtwĩkĩte maũndũ mega na makĩria Ngai ũgatũhe muoyo. Kĩrathime Ngai witũ tungata wa kanitha witũ. Ũrathime mũtungata witũ kũrĩa arĩ. Waigai-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Karai thĩ tũrie mũtungatĩri Edith atũgeithie. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ekwanjagĩrĩria service. Rĩu na agĩtwĩra kũrĩa tũire. Ithe tiguo? Na kwĩna andũ a birthday na anniversary tũgũthiothe nĩtũkũhũrĩra. Bwana asifiwe. Akati andũ a birthday moke nake ahoere birthday na anniversary. Nĩtowega? Haya. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Rekei tũkorwo twĩna kĩeha. Githĩ no ti service ya Holy Communion. Mwathani agocwo. Ndĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ningĩ kũreka njũke mũciĩ. Haleluya. Nĩngenaga mũno rĩrĩa ndĩ gũkũ tondũ rĩrĩa mũndũ ekwao nĩ iguaga ekuo na ngaigua kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ndaciarirwo Mwĩmuto. Ngai wa muoyo andũ a Mwĩmuto amũrathime na mwĩke wega. Mwana ndirĩrĩra kuma rĩrĩa ndathire DMA nĩ mĩaka mĩingĩ mũkĩndirĩrĩra kuma kũu guothe nginya gũthiĩ cukuru nginya kĩ. Ningĩ rĩrĩa ndokire gũkũ kũmũtungata mũkĩndathima ngĩgĩra mũthuri gũkũ ngĩtuĩrwo ndikoni gũkũ. Haleluya. Ndioyaga ũhoro ũcio wĩ wa kawaida nĩ tondũ mũrĩ andũ a goro na andũ a magegania. Na ningĩ no ngũkaga kũmwĩra nĩ thengio ndĩ rũtha ndĩ kũrĩa Ndũnyũ. Nĩ ndakiumire Gatua Navo nĩ karemire ngĩkĩrwo rĩu niĩ nĩ njaragia ma nĩ twageretie gũkahuhĩrĩria na andũ a Mwĩmuto nĩ ndametaga magoka magatirĩrĩra na magĩka maũndũ mega mũno mĩaka 2.5 no gakĩrema. Ngĩkĩrwo njehere gũkĩheo mũndũ ũngĩ na ngĩra Ngai no wega. Rĩu ndĩ kũrĩa Ndũnyũ ndĩ curate ndĩ rungu rwa mũtungatĩri Anton Njoroge nĩ arĩ mũtungatĩri wanyu nĩwe area dean kũrĩa Ndũnyũ. Ũmũthĩ njũkĩrire ndera Mwathani ngũka kwĩra andũ a Mwĩmuto nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũtirĩrĩra ũhoro-inĩ wa Ngai na kũmũhoya ũndũ ũmwe. Haleluya. Kwĩragwo kĩrathimo kiumaga nakũ? Ũi mũhoere. Nĩ ndĩrenda mahoya manyu at least Ngai andute rungu. Githĩ itiguo? Githĩ mũtirakĩerewa? Na Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai atũre amwarĩirie ũthiũ wake. I'm proud to be born here. Ngai amwĩke wega. Andũ a birthday mũke na anniversary kũheo mwaka ũngĩ ti kawaida
niä kaigai athi ndä rarekirie mothe ndä rona gå kå ti gwitå kweri nä kwä hä tå kä ra å kai andå a birthday na arä a mena anniversary kuona mwaka å ngä nä ngai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Rekei tå hoe. Ngai mwene hinya wothe ithe witå wa mwathani witå Jesu Kristo nä twagå tea na twagå cokeria ngatho mwathani nä tondå wa wä hokeku waku kå rä ciana ici ciaku iturä tie maru mbere ya kä igongona gä kä gä aku gä theru. Thengio mwathani nä tondå nä å mbahete birthday mweri å mwathani magacerekea mwaka å ngä thä inä wa må tå rä re wao. Amå kä ra ngatho na gä keno kuma ngoro-inä ciao ona ngoro-inä citå baba. Na ningä mwathani nä twagå thaitha twä nyihä tie tigå gwatha å mongerere ingä nyingä mwathani. Mangä ro kuona mä tå rä re-inä yao Ngai, mangä ro kuona baba maå ndå-inä mao mothe Ngai, na mangä ro tå ra me ciana ciaku na nä thä inä waku no må rå guo Jesu twahoya twätä kia ona twacokia ngatho. Amen. Happy birthday, Kaigai. Birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Ndio tukaina happy birthday Jesus, ndio. Bwana asifiwe sana. Mutigakiriganirwo rucio ni kanitha koguo rugamaina iguru tuheo rwimbo niguo tuigue kiugo kia mwathani. Turenda andu mainuke tene magacarie kuria njogo iri na ki njogo itire na munyaka na au tiri undu Ngai no mwega. Bwana asifiwe. Aya tuhai rwimbo niguo twike ati tuthie turikie. Aya kwaya Hĩndĩ ĩrĩa ngumo njega yarĩhirwo nĩ arĩithi a mbũri mathire kwĩrwo ũtukũ gatagatĩ nĩ mamĩiguire makĩraria mahiũ makũu werũ-inĩ. No well, no well, no well, no well, Kristo nĩ mũkuu wa Israel. Kandi kwarĩ njata ĩmwe, njata nene, na nĩyamũrĩkĩte bũrũri wothe. Yatherete itherero kũraya oma, na mũthenya na ũtukũ no mamĩonaga. No well, no well, no well, no well, Kristo nĩ mũkuu wa Israel. Na ithuothe twĩna ngoro ĩmwe nĩtũmũkumie mũno Mwathani witũ. Igũrũ na thĩ nĩwacombire na igĩkũra andũ na thakame yake. No well, no well, no well, no well, Kristo nĩ mũkuu wa Israel. Titherũ Kristo nĩ mũkuu Ngai na nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa watũheire mĩaka 2000 Ngai. Mwathani ũgĩtũhe Jesu Kristo agĩũka gũkũ agĩciarwo agĩikara gũkũ thĩ Ngai agĩcoka Mwathani tũkĩmwambithia no mũthenya wa gatatũ akĩriũka nĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mwathani na mahinda maya tũraririkana rĩrĩa aciarirwo twakũhoya Mwathani nĩguo arie na ithuĩ na ngoro citũ Mwathani cithiĩ na mbere ikĩgĩaga na hinya
tukimenyaga atĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ũrĩa watwendire na nĩkĩo watũheire mũrũguo Jesu Kristo. Aria nani Mwathani na nĩguo njarie na ciana ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Karai ithe. Ona niĩ handũ-inĩ hakwa nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ otoguo twamwĩra mũtungatĩri wanyu Jane ararĩ ina dilemma tondũ ũmũthĩ nĩguo kĩahuri ĩrahingũrwo na nĩ kĩrĩ ndina rĩitũ. Arakĩnjũria njoke ndĩmũrũgamĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega tondũ niĩ ngoretwo thibitarĩ kuma Monday na gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩronekire, na rĩrĩa ahũrĩire thimũ ngĩmwĩra nĩ ngũka ndĩ na hinya wa Mwathani Jesu. Bwana asifiwe. Gugo ndĩroimire thibitarĩ hwaĩ na ndĩroka na ndahuti kuma Gĩthweri. Twanjĩrĩirie na Edith, mũtungatĩri Edith Gĩthweri. Gĩthũngũ nĩ ndaremererwo hanini, koguo mũhoere nĩguo ngĩe na hinya hote kũrĩkia ĩno. Na nĩ thengiũ mũtungatĩri Edith nĩ ũndũ wa gũka tũnyitanĩre na marĩrinda marĩa mothe me gũkũ andũ aitũ. Mũthĩ nĩ mũrona nyũmba itũ andũ amwe tũrĩ nene. Tũrĩ andũ nene ta kuma harĩa ũguo kinya harĩa tũtongoretio nĩ Mzee Kaigai. Bwana asifiwe. Twanjĩrĩirie rũgendo nake ahonokire mbere yakwa hanini na ngĩcoka ngĩmũrũmĩrĩra twĩ na ithe wa Mũkami na acio angĩ. Mwathani nĩ anjĩkĩte wega na nĩ ahonoketie na nĩ anjigĩte ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na nĩ ndĩramũkenera na mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkena ndamenya atĩ Januari ĩmwe mwaka ũkĩhingũrwo ũyũ ndarĩ thibitarĩ na ndarĩkia ndĩ gũkũ. Ngĩũka ndĩroimĩte Amerika ngĩra mandagĩtarĩ makwa niĩ nĩ ngũinũka ngarĩre thigũkũ mũciĩ na makĩhe rũtha na ndĩracoka ndĩragĩa mathĩna mangĩ ndĩramba gũthiĩ thibitarĩ. No njugaga tũimbo twainaga twĩkayo wa Moses nĩ aririkana akiniita nitakuwa kazini mwa akiniita. Nĩkĩ wacirwo mũthĩ ũmakĩte ũguo wa first time nĩkĩ ona ndora ũguo Ngai. Aya tũtikaina akiniita nitakuwa kazi. Tuinaga atĩa? Akiniita nitaitika. Kwaya nitaitika. Akiniita nitaitika. Nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi Bwana, kazi Bwana, kazi ya Bwana. Fanya kazi Bwana, kazi Bwana, kazi ya Bwana. When he calls me, answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. I'll be somewhere walking. Aya rĩu kĩorote wewe yũria atĩrĩrĩ baba, when he calls me ũgakorwo kũ? Aya mũndũ nĩ eyũrie, ng'ang'a mũndũ eyũrie. Aya tũtigĩthondeke kwaya. Mũndũ eyorote when he baba mũndũ eyorote ona ũguo anza when akajoke mwena ũrĩa wa thoni ndũraina we mũthoni we ndũraina working for tata we sera ndĩrakuona we working somewhere working somewhere working somewhere working for my Lord. Mama gĩtũngũ we ndũrerota somewhere working somewhere. Na he my brother we reke nyombe nyoni ũyũ kĩndũ good my brother ndarerota ndwĩyorote kimani we nĩ ũranjonoka wewe ndũrĩorota wewe. I will answer. I'll be somewhere walking for my Lord. Aya nĩndona mũrĩ athomu no ũrĩa mararia gĩthũngũ. Aya Bwana asifiwe. Ona nyina thairũ wako ũrĩa gwitũ araria gĩthũngũ. Nĩ andũ nĩ athomu. Bwana asifiwe.
I'll be somewhere working for my, that is the testimony. Ati riria mwathani agatwita tugakorwo tukirutuga wira wao. Mr. we people ndukihe mai please mahiu hau. Ninyotire no wega. Haya ndenda kurikia na hinya. Umuthi aria niigana mathikiriirie no ahoya ihoya ria muthenya ni Grace kana no. Aya niigana mathikiriirie umuthi twahoya ihoya ria muthenya ni Ken. Oigire ni kiumia gia kaigana. Ai muthi mwikigerio mwikirathi. Ni kaigana gekana. Ano ni munyuothe ni kumuria ciuria. Ndairogire ni kiumia gia kaigana. Ya kana. Ndairogire ni gia kana ndari sure. Aya oigire ni kiumia gia kana the fourth Sunday in Advent. Kiumia gia kana kuma hindi ya gwika atia ya guka. Na guka guku niki ni guka gwa ki guku tutira tukiuga njigirire haha kana njigirire ha ani oguo ni nguigirira ni kunyota woi mujigwire tha kunyota no ni kunyota kasawa ati ndi kiumia gia kaigana Dithemba twanjiririe tukianjia na kiumia gia ki ti gia kana kia mbere alafu tugiuka kiumia gia ki alafu gia gata alafu muthi ni gia kaigana alafu rocio niki rocio ni ciathira ni inya rocio ni kri mugithikiriria rocio collect of the day ihoya ria muthenya rocio mugathikiriria ni special ihoya ria kri calendar itu ikoragwo ithondeketwo guo thiini wa kanitha witu Anglican mathomo maria twathoma muthenya wa muthi nimo marathomwo thiini wa Anglican Church thi yothe. Bwana asifiwe. Eni nguo ici murona twikirite umuthi papo ciothe cikiritwo the worldwide tondu kanitha witu Anglican ni worldwide church. Koguo muthi ni kanitha ni kiumia gia kana na America kuria thomaga ri twi tradition ati kiumia kia mbere tugwatagia mucuma omwe kiumia gia keri tukagwatia muthenya igana alafu wa gatatu umuthi tukugwatia tondu ni mari otoro mokira mekugwatia ki gia kana. Koguo na nyumurikana this is Advent. Na Advent ri ni kuga hindi ya guka ati hindi ya gwika atia na guka ni guka kwa mwathani Jesu riria mwathani okire na riu ithuĩ tondu turi a Kristiano ri ni tui ati mwathani okire miaka 2000 miaka ki 2000 yathirire. Koguo umuthi kana rucio umuthi ni Christmas Eve turaririkana thigũkũ nene muno riria muhonokia witu Jesu Kristo aciarirwo. Na injiri ria twathomerwo ri twathomerwo uria Mariamu erirwo ati gicemania na muraika akigua ni agwa na kiguoya amwe ni aitu hiithio ni ndio nigana mathiete Israel guku no nie ni ngite mweke wa guthi Israel na riria ndathire Bethlehem itũra-inĩ ria Judea na unfortunately umuthi Bethlehem ikoragwo mwena-inĩ wa Palestine kuria mwena uria ungi kwagayanirwo na riu ni undu wa haro uria ikuo muthenya wa Israeli umuthi gutire activity ironeka Israel umuthi kungiuri a Kristiano magithie the other pilgrimage ya guthi go celebrate kuria mwathani Jesu aciarirwo. Riria muri gya mweke wa guthi Israel mundu athiaga thiini wa basement ugathie ugaturia maru haria Jesu hesta ikiritwo hau niho Jesu aciarirwo. Na riria mundu akinya hau kiundu kimwe ni kiukaga ukaririkana kweli uhoro ucio ni wekire atia ni wekikire. It's not a historical case ati kiundu oguo giekikire na manama ni giekikire na ithuĩ twetikirie ona tutari twathie Jerusalem ona tutari twathie Bethlehem no tugitikia tondu uhoro ucio ni twareheirwo ni avauru na ari angi. Riu muthenya wa muthi turenda twicirie na ndaika nyinyi muno uhoro wa uria Mariamu acemanirie na muraika na maundu maria erirwo na tugika uguo ri turirikane umuthi ati otoguo ndaiga bururi-ini wa Palestine na Israel kwina andu aingi muno makuite aria mathikagiriria news by ira maroigaga andu 20,000 people innocent Palestinian ni makuite ni undu wa haro ya Israeli. Mucoke muririkane Israeli ni moragirwo ni Hamas thi mutiraririkana riu haro ethiete githia andu innocent andu aingi ni makuite amwe gutire kwina irio ni kwagite irio
Ndiyo kani muraiguire riu ni maretikiririe murango ungi uhingurwo niguo andu a Palestine marero. I don't know where uri mwena wa Israeli kana wa Palestine, ndikwenda kuga no mundu agie na musimamo wake. Riu tukiririkana muthenya wa umuthi, turirikane kana tukiririkana rucio, kwina andu aingi muno makwite na mena thina muno kuria mwathani witu Jesu Kristo aciarirwo. Ndiyo kana ni murona uhoro ucio ati thindire na thayo, na turora tuthoma thiini tondu tuguthoma hwaini ri tuguthoma Isaiah 9 ri turera ati ni guciaritwo kana the Prince of Peace, muheani kirira wa gwika atia tugithie carols ni mukuona. No thiini wa bururi wa Israeli gutire na thayo. Ucoke uririkane kwina thi nyingi muno. Ukraine no mararwa na andu aracia ucoro ucio no ariganire kuma October 7 ni twariganirwo ni kuri bare ngirarwo. America ni regete ku Republicans maregete kuheana mbeca cia guteithia Ukraine. So there is a lot of things irathi na mbere thiini wa thi. Thimu yakwa muthenya wa muthi niyo twathoma hau, twathomerwo ni Edith. Kaigai uikare wi macho tondu ndiri kwiraga ringi uthomere tuthome hau. Tuthomire Luka tuthomire Luka sigana ya Julia, tuthomeirwo ni Edith, tuthomeirwo Luka sigana baba kiza ati Luka ithano ngai igwai ano matithikagiriria ati tuthomeirwo Luka sigana kwina emwe igire tuthomeirwo Luka sigana wambugua Luka emwe kwambiriria keke 26 to 39 na tatwikirire haria niguo matimonage haria niho tuthomeirwo uria Mariamu oimireirwo ni muraika Gabriel, na riria aheirwo ndeto icio akimaka na akirigwo ndeto ici ciumanite nako. Na no imagine kairitu kanini takauga koimireirwo ni muraika, no imagine kairitu kau uria kageire guoya na gakigua gaconokete muno toruka ndeto iria karaheo ni iriku, and she was very troubled. No ni kiria kingenagia na riria kiria kiragenia riria ndireciria oro wa thiguku ino erirwo maundu matatu na nimo ngwenda twicirie. Wa mbere erirwo atiri itho akamauta tuthomere verse 30, tuthomere verse 30 tuthomere verse 30 na tunyite Kristo ni ngumuria kigerio. Ndarikia ni ngumuria ciuria tukugayania A B C D na mwena uria wa jo uria ni mwena wa thoni, tukuga ucio ni mwena wa tho ni mwena uria wa thuri wikare house wi haririe koguo mundu aikare nyitete. Aya tigai tuthomere verse 30 nake Mariamu agiukira gayo na kaigai ni ariganirwo verse 30 tumudimoti twire ngia tuthomere. Nake muraika akimwira atiri Mariamu ate ni ariganirwo sorry au nake muraika akimwira Mariamu tiga gwitigira ni gukorwo ni ukinyeirwo ni wega wa Ngai. Haya twambe tukinye hau. Amwirire atiriri tiga gwitigira ni gukorwo ni ukinyeirwo ni wega wao. Iyo niyo point namba emwe thiini wa muturire uyu turi mahinda-ini maya turaririkana Christmas ino. Kwina andu aingi muno mamakite thitiguo ndamwira andu a Palestine, andu a Israel, andu a Ukraine, andu amwe muto ni mutimakaga thitiguo mwe carefree thitiguo mutimakaga aya ona andu amwe muto ni amaku na andu aingi ni amaku muno. Ni ne joy family sigana ona itari na hope ya Christmas rucio. Inyo ni moe ini kwina andu aingi muno mena mathina matoikana rucio ni makona giaku ya kuria. Koguo ri there are so many people that are afraid, mena guoya matiramenya megukomatia muthenya wa umuthi tondu kinya mirengeti matire. Ni muronire uria andu maratwarirwo ni mbura
ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho gũkũ gwitũ gũtirĩ na floods, no ngĩrora na kũrĩa Baringo na kũrĩa kũngĩ kwĩna andũ matoĩ kĩrĩa marĩhumbĩra nakĩo. No kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, Mariamu amaka mũno erirwo atĩrĩrĩ, ndũgetigĩre tondũ you have found favor with God. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũmwĩra maũndũ matatũ, atĩ rĩrĩa maũndũ matũritũhĩra kana rĩrĩa maũndũ mamaka matũmakia, tũtigetigĩre tondũ ithuĩ we have found favor with God. Favor nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Nĩ ũtugi atĩ ithuĩ o mũndũ amenye o ũrĩa wĩikarĩte, you have found favor. Wa mbere nĩ kĩ? Wĩ muoyo. Bwana asifiwe. Wĩ kĩ? Ndũrĩ thibitarĩ. Ni ndamwĩra ndoimire thibitarĩ hwaĩ na nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcoka Tuesday rũcinĩ. Na nĩguo ngwĩharagĩria nĩ sermon ĩno ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno mena guoya tondũ andũ ao nĩ arwaru. Ndeciria atĩrĩrĩ, na no ngwenda twĩcirie na inyuĩ, thĩinĩ wa thĩ-rĩ, nĩ mũrĩ mwakinya handũ mũkaigua thibitarĩ mwene ihingĩtwo wa mwarimũ? We have never cirwa itũ ithitiguo. No imagine andũ aingĩ ũrĩa mena mathĩna. Tũtegũthiĩ mũnene tũthiĩ Kenyatta, tondũ rĩmwe niĩ ngĩthiaga Kenyatta kuona arwaru-rĩ, ciakinya thaa 7 lift ya Kenyatta nĩ hotekaga kũingĩra nĩ andũ. So compare uchumi nĩ ekire atĩa? Nĩ yahingirwo, Tuskys nĩ yahingirwo baba ndwaru na kĩngĩ na Nakumati nĩ ciahingirwo. Won't we celebrate one day thibitarĩ wa mwalimu ĩngĩhingwo twagĩte arwaru? It's a thought. No mũingĩ thibitarĩ ĩhingĩtwo kwagĩte arwaru, mandagĩtarĩ mambe mage wĩra. Mwalimu aroiga ndangĩciria. But the point I'm making, ati kwĩna andũ aingĩ mũno arwaru mena mathĩna. My brother ararĩ thibitarĩ. We thank God to see you. Wakivugi-inĩ ndamuona nake atũraga thibitarĩ. Tũtũraga ũguo no tũrĩ a Mwathani Jesũ. No Mwathani Jesũ aratwĩra atĩ tũtigetigĩre tondũ nĩ tuonete favor kwĩnga. Na reke ndĩmwĩre kaba twage maũndũ mangĩ no tuone favor ya Ngai. Wa mwalimu nĩ tũĩ ũguo. Favor ya Ngai. Kaba twage cabaci rũciũ, kaba twage ngũkũ kana mbũri kana kĩrĩa tũkarĩa, no rũciũ gwakĩa ũgakĩa wĩna favor yao. Atĩ Mariamu erirwo ndũgetigĩre kana ũmake tondũ nĩ wonete favor ya Ngai. Na niĩ reke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta favor ya Ngai. Rĩrida witũ akũmakĩte mũno twathi harĩa twarĩkia, aranjũria Ngai mũtungatĩri nĩ ũkũhota kũhunjia? Nĩ ũru mũno ũngĩthiĩ harĩa ũthiũ ũmomoke harĩa altar-inĩ. Ndamwĩra ma nĩ ngũhunjia. Amakĩte, no nyitĩte rũthĩa. This is the favor of God. Nĩ atĩ nĩ ndĩrahota ndĩna hinya. Ndathi ndanyua kahũa harĩa na ndarĩa kamũgate itagĩrwo nĩ kũrĩa, no ndagĩa na hinya. Favor from God. Ũmũthĩ mũthenya wa mũthĩrĩ no ũtare maũndũ marĩa tataraira ya Ngai agwĩke. So you should not be afraid because you have found favor with God. Twĩ hamwe atĩ ũmenye ũguo Mariamu erirwo nĩ Ngai, nĩ Gabrieli, onawe ndũgetigĩre. Ona maũndũ maritũha atĩa, ona mabiacara maritũha, ona twataxwo atĩa tondũ thimu ĩrĩa twĩnayo nĩ ya mataxes. Ndĩtiguo Bwana asifiwe. O ithuĩ tũroigaga tuko pamoja. Leo mlima tunasema hatuko pamoja. Hai Ngai, tũroiga tũtirĩ hamwe. Na no nĩ 13 tondũ tũtaxirwo mũno. Ndĩtiguo na maũndũ nĩ marũrũ. Arĩa tene nĩ tuĩ rwĩmbo rwoimanirwo nĩ Emmanuel etagwo atĩa? Ishumaeli Ng'ang'a. Nĩ ũraririkana Ishumaeli Ng'ang'a maitũ? Ainire atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ marũrũ. Arĩ wa PCA arĩa mũrĩa rĩu akina maũndũ ona no tũine maũndũ nĩ marũ. Wathi mũciĩ hwainĩ ũngungu maũndũ nĩ rwĩmbo rũinagwo maũndũ nĩ marũ. Tarĩu tekinoronjĩ nĩ yagĩũkire, maũndũ nĩ marũrũ. No niĩ ngwĩraga andũ acio atĩrĩrĩ, ithuĩ America kũrĩa tũikaraga nĩ twamenyerire taxation. Tondũ mbeca cia America cia taxwo bara nĩ ithondekagwo. Bwana asifiwe. Na thibitarĩ ndawa nĩ cioneka.
riu no tukwenda ona twetigira atia to ni twetigira tuhoye Ngai atuhe favor ona miaka ino itigarite na tutiu kuria turarora lakini watu wa mlima tumeanza kusema hatuko kana mutirathoma magatheti inyu no ni thomaga no Ngai atuhe grace yake. We are favored, we are highly favored by God. Na I don't know your stand. Damwira ithuĩ nĩ twamenyerire April 15th wakinya tufairaga taxes algona guko nĩ tufaira nima Ngai ndikanĩre ndikaiyĩrwo nĩ andũ a KRA madirĩ ndafairwo no nĩ kũfairwo no gwakinya 15th aikorwo nĩ ũwĩte thirikari ũkaheo payment plan no korwo nĩ overpayte thirikari ugacokerio tukenaga muno muria mundu aracoke and that is what we want. Twatinio tugacoke na ithu kirega Kaisari tunegere Kaisa na kiria kiao kirego Kaisari apeo kiria giake. Koguo ri theme yakwa, do not be afraid for you have found favor with God. Do you have favor with God? Tawe yori ugo we mu ni ndimenjerete kuria ciuria nyingi, but do you have favor? Teacher Charo, do you have favor? Taria na alimu alimu nega na mekuo tunaongea mbere. Do you have favor? Mundu ayuria, do you have favor with God? My cousin Nyakio, do you have favor? To get me, I am highly Christmas, you know, I am highly favored. Na di kumaka na di koinaina. My brother, mwalimu Shege tutigwetigira. Ona siana sukuru yaga siana. Ona sialimaga school fees. Bwana sifiwe. Tutigwetigira because we are highly favored. Tondu sukuru niracoko January na nikuri andu matoe makaruta mbeca ko university niracoko tutio kana nitukuona bilioni ira twerio ciari 60k tiari bilioni cigana cia kuthomithia ciana university tutioe so twenaguo but we will not be afraid tondu nitoe Ngai witu. Bwana sifiwe. Mariamu akirwo ndukamake ndugetigire nigukorwo muraika wa Ngai akurehera good news from heaven. Ta imagine we urareherwo good news from iguru ati you are highly favored kuma kwi Ngai. Leo andu akwa thiini wa mwathani ri tucoke turirikane atiriri ati ona mahinda-ini maya ri ni kuri andu aingi muno nao thiini wa thi ona guku gwitu mwimuto matangihota gu celebrate Christmas kana marenda gu celebrate but they are grieving the loss of their loved one. Ni angi mena guoya matiramenya meguikara atia ni matigitwo na guku gwitu twina just recent Kaigai-ini aratutigire uria turonaga haria mutungatiri ndeithi ni atwira ni ndathiite kuona Kaigai atanathie isi na tukigia na hopes nyingi na ngimwira maundu maingi ngimwira nyuaga Masai wa matomoko na ngimurehera leaves icio icoke kuigua Kaigai-ini athire. I was very, very afraid. Rĩrĩa ndaiguire Kaigai-ini athie ngĩũria Ngai wathie atia mwathani nĩguo tũkũhoete no mwathani agacoka akĩnja ndũgetigĩre tondũ wĩna kĩrĩgĩrĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro tuhana andu. Koguo rĩ turirikane families nyingĩ mahinda-inĩ maya ma Christmas itangĩhota gu celebrate ũrĩa tura celebrate tondũ nĩmatigĩtwo nĩ endwa ao guku gwitu taru ona ni umuthi tu nguhoyaga Ngai ndikaigue kimenyithia gia gikuo kana inyu mutinogete o Grace arugama turenda kumenyithia kimenyithia goya oi mwathani umuthi tutikwenda kuigua kimenyithia umuthi na ni kwahoteka. Bwana asifiwe. Ni kugu andu aingi mena they are so afraid andu aingi mena maundu maingi. Point number 2 agicoka akirwa atiriri do not be afraid tondu uria mwana uria tondu ni uguciara muhonokia. Bwana asifiwe. Ndugetigire tondu ni uguciara ki na ndona mwalimu ungi haro gwetwo Musanangu mwathai teacher Musanangu uria hau ati ndagetigire tondu ni eguciara muhonokia. Tatwike tatuyuria atiri muhonokia no tondu tuiga muhonokia tiga kuga ni Jesu we tiga wewe murutwo tiga utinda ugicokia ciuria ni ukugwa kigerio. Aya Savior ni wa translate na githungu ndenda unjire muhonokia no guko ni githomo ni kirito hirio umuthi jo njira Savior no
amuhonokia no. Haya tuurie tirire atumia amaitume haha, mundu endaga muhonokia riria eugwa ithe tiguo ini you need a savior aukia kuhonokia. Ne dirikana rimwe my cousin Ngarama agwire kioro, ni muraririkana my cousin Ngarama ini imagine Ngarama witu agwire kioro but he needed a say andu magioka makimurescue. Ndikana we wana korwo irima-ini my brother na kiarari accident ni aroka ara rescue koguo ri Maria mwekirwo atiri ndugetigire tondu ni ugaciara muhonokia. We he kindu urenda kuhonokio, amwe ni meiganitie matiendaga kuhono no Jesu akiuga atiriri okire niguo ithuothe tukagia na muoyo wa tene na te. Koguo Christmas ino ndugetigire ni gukorwo turi aciarire muhonokia savior. Na mundu eyuria atiriri niki ni nguhonokio. Ndamwira example o mundu omurie, do you have an example hari urenda kuhonokio? Ini tomo Ngai na aria angi mena mathina ma miri marenda muhonokia. Everybody needs a savior. Na nikio Christmas ino turerwa ati do not be afraid for unto us nituciarirwo muhono na riwe nikio urenda kuhonokio. Akwire niguo ithuothe tuhonokio koguo ri Christmas ino uyuria atiriri nie ni honoketio kuma mehia-ini tondu nikio turerwo ndugetigire tondu ni mucie turi aciarire muhono. Unto us a child has been born, Prince of Peace, muheani kirira wa kugegania. Turaririkania atiriri ati the son ucio ciaritwo ri ni mwana wa Ngai uria munene. Ngai waku igana atia thiini wa guoko gwaku? Ndi wonaga Ngai waku igana atia? Ni taru ria nguikarite haria ndio ngunyititwo ni thiurura ri rera oi mwathani undeithie ngena hinya ndikagia na gathiurura kange tondu Ngai wakwa ni munene. Manama ni ajigwira tha sticha. Naona Mungu ni mwema ati akirwa atiriri he is the son of the most high God will be with you. Ati murio wa Ngai uria munene. Ndiwe we wonaga Ngai waku igana atia? Bwana sifiwe. Ati tuciareirwo murio wa Ngai uria munene. Na riria turathomithia theology kana aria mwendi tugaga tau ni hindi gukinya thiini wa kalenda ya kanitha tugage it is the first Sunday after Trinity. Thete muririkanaga ati kana hindi yo thutha wa utatu ni muiguaga ni gukinya hindi yo utatu ri ni Ngai, God the Father, God the Son we tura celebrate, and there is God the Holy Spirit. Koguo no muhaka we uri atiriri Ngai waku ri aigana atia? Ngai waku ni aigaine na mathina maku. Hallelujah. Ati tura celebrate guciarwo murio Ngai the ni Ngai munene na gutiri undu umuremaga. Acoka tukoria atiriri njurie kiuria atiriri, are you ready for this birthday ya Jesu? O mwaka ni celebrate. How are you ready this time if you face the Savior? Ogicamania na Ngai umuthi ri Ngai ucio munene ri akoria atiriri riu tondu ni ura celebrate o celebrate atia guciarwo kwa mwathani Jesu? O andu mario tradition ciao, but amazingly thiini wa thi yothe rucio thi yothe andu ni maka celebrate guciarwo kwao. Kinya ithiramu rucio ndukani kahingurwo kweri itihinguragwo kana ki tondu andu mara celebrate guciarwo kwa muhono. Tarorei na ithuĩ twĩ thiini wakuo ura celebrate atia muthenya wa muthi kana rucio ga celebrate atia? Angi mena guoya tondu maroria atiri nie ndi uria ga celebrate na muthi ngiuga ni ndahonokio ni mwathani Jesu ri ngwanjia kurora aria angi mahonokire aria maremirwo ni rugendo kana gututirora angi mahonokire makiremwo ni rugendo. We are very judgmental. Ni turoraga tukoigani agikorwo ng'ania ni aimbũrire mwathani Jesu agicoka akiremwo ni rugendo nie ndietinda. Bwana asifiwe. Ndietinda kana ugutura uheaga ihoto
ngucoka honokio kana njitikire muhonokio ucio arata akwa mandige aria tuturianagira nao na aria tunyuanagira nao turerwa atiriri do not be afraid. Point ya mbere njugire niki mwena uyu wa njugire ni nguria ciuria we tiga kurora we wakaveto ni uraigira we ndenda memory turikane aya Chris ni ngugwita muthe njugire ni mwinyuothe no teithio ni Mr. Karanja njugire point ya mbere yumake inyuĩ ti inyuĩ Chris renda Chris anjĩre Chris ma nĩ ariganĩirwo nama kana okoĩ mũcerere that's a good confession tũiga tũtigetigĩre nĩ ũndũ wa kĩ ta mwĩrei we have found favor with God and Chris you have found favor with God atĩ mũthenya wa mũthĩ ikarĩte hau mũrango-inĩ na toima haha nituguthi mundu aria kanyamuga we have found favor with God kana tia baba ono gikororaga you have found favor with God. Number 2 toiga you have found favor because unto us a child is born nituciareirwo muhono na no muhaka uthi ukiuragia ati muhonokia niki ni muhonokia na horo cio ni ukoretwo ukindenera muno muhonokia muhonokia rĩngĩ gũthiĩ nĩ kũrĩ amwe mathiaga makariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amekĩire na amwe makaga kũhonoka magathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ ta rĩu mũtirega kuona mbathi yũkĩte gacopwo nĩ maĩ andũ magethiĩra mũndũ akĩũria mũhonokia arĩ kũ no na hĩndĩ ĩyo mbathi ĩyo yatwaragwo mũhonokia arĩ o ha Bwana asifiwe ni mũhonokia arĩ o hau wamwĩta nĩ egwĩka atĩa ni egukuigua Bwana asifiwe. Aya namba ya 3 niguo ndikie ndiraikara muno muthi acoka koigatiriro vasi ingi kaigatiriri do not be afraid ati roho mutheru ni agoka niguo Mariamu arero ni warikana twerirwo ndugetigire tondu roho mutheru ni agoka noke na hinya munene ati oke overshadow ndio ko overshadow na gikuyu niki the Holy Spirit will come upon you and the power of the Most High will overshadow you. Taru wata kuheo kihayo ni mundu uriganirwo Ngai do I deserve ni njagirwo ni kuheo kiheo giki Mariamu ni gwarerwo ati ndukamake tondu roho mutheru ni agoka iguru waku na hinya munene na gutiro no mwega andu aitu thiini wa Ngai ta gwitikia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru tugaga uguo ithuĩ ta Anglicans tarunde tokujika ne tugire kana tutiritroiga ne tugire weteki watu wanikia ne tugire niguo tugire no twagirirwo tukihoka Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru Ngai roho mutheru ucio uroka thiini wa Mariamu oke niguo agie na hinya wa Ngai thiini wa Isaiah kana thiini wa ona gospel ya John roho mutheru etagwo advocate etagwo ki wakiri Bwana asifiwe etagwo waki tahora ibisa ati ithuothe we are favored tondu gutire mundu utari wakiri haha Bwana asifiwe no ni kuri amwe matoe ni mari waki na wakiri ekaga atia mwalimu wakiri ekaga mwalimu atwire atetagira mundu ni anyita wakiri atetagira mundu riria na mahe wata ukorwo uragite mundu no uthi urute milioni wakiria kurute Bwana asifiwe ukumenya kana wina kaminwa kana wina yangi marokire thutha-ini kana wina wakiri uria jamba taru ithuĩ gwitũ nĩ tũrĩ wakiri nĩ mũtiũĩ nĩ tũrĩ kana mũtiũĩ wakiri etagwo KN nĩ ithuĩ tũkenaga twĩna njamba itũ waki ona inyuĩ mũtingĩaga ona inyuĩ mbarĩ we nĩ mũrĩ wakiri inyuĩ DK aya matire woi but we all have an advocate ati ugethi kuri urathie umenyage we na advocate wina wakiri na we mundu munene so do not be afraid because you have an advocate na advocate ucio ni roho mutheru arata itu ni kiki giturakienda thiini wa thiguku ino aikone tuhetwo favor ya Ngai tugaciarirwo muhonokia tugacoka Mariamu akerwo ndagetigire ni gukorwo ena wakiri
Bwana asifiwe. Kaĩ tahũrai mbica ũrĩa Ngai witũ atwendete. Ngai atũheaga maũndũ mothe marĩa tũkwenda. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, Mariamu aheirwo example ya Elizabeth. Elizabeth arĩ mũndũ mũkũrũ, no nĩ gwakinyire akĩgĩa nda, na hĩndĩ ĩyo mũraika Gabriel aracerera Mariamu rĩ, Elizabeth ena nda. Nĩ nda kana nĩ ihu atumia? Ndikwenda kuuga ũru. Nĩ nda kana nĩ ihu? Mothe no maitũ ithe tiguo. Abugũrĩga kĩnĩro wa matha njuge kĩ? Ena ihu rĩa mĩeri ĩtandatũ. Ta imagine mũtumia mũkũrũ nĩ gwakinya handũ agĩa ihu rĩa mĩeri ĩtandatũ, na Mary erirwo athiĩ agacerere Elizabeth, magĩikara nake. Ũngĩthoma ibuku rĩu rĩngĩ rĩkenagia mũno. Basi akerwo atĩrĩ, ndũkamake tondũ na Elizabeth rĩ nĩ aragĩire ihu. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, for there is nothing will be impossible with God. Aikorwo Elizabeth nĩ agĩa nda, nĩ agĩa ihu na mĩeri mũkũrũ, kana mũririkane Sara, tũkerwo gũtirĩ ũndũ ũremaga andũ aitũ thĩinĩ wa Mwathani. Thĩinĩ wa Christmas ĩno rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũremete Ngai? Nĩ ũndũ ũremaga Ngai? No nĩ ithuĩ rĩmwe tũkoragwo na guoya wa gũthiĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũgetigĩra ta Mariamu. No nĩ wona Mariamu ũrĩa warĩ na guoya, tũkĩrĩkia tũkuona kairĩtu karĩa karĩ na guoya nĩ mũirĩtu rĩu wĩna gĩkeno. Nĩ manyitana na Jusufu wake, nĩ mathiĩ na gacikenge nĩ gaciarĩrwo thĩinĩ wa mũharatĩ, gacoka kerwo ũkĩrai mũthiĩ Egypt nĩguo Herode ndagakorage. Tarorai wendo wa Ngai ũrĩa wĩ mwega. Akĩiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Koguo mũrata wakwa mũthenya wa mũthĩ Christmas ĩyo ndũgetigĩre, tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ĩni onakorwo gũtirĩ cabaci rũciũ kana kĩ, tũtigetigĩre tondũ Ngai ũrĩa nĩ atũ. Kĩũria kĩngĩ nĩ njũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ya ciũria. Nĩ wĩharĩirie gũcarenda mũtũrĩre waku kwĩ Jesũ ũyũ tũrerĩrwo tũtigetigĩre? Na nĩguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wajie chapter ĩngĩ. Bwana asifiwe. Wajie kĩ? Chapter ĩngĩ. Na wana watiga chapter ĩyo ũgĩe na chapter ĩngĩ ukiugaga niĩ I am highly favored, ũgĩthiĩ mwĩmuto tũrĩa tũthiaga mwĩmuto, niĩ ndĩrathiĩ mwĩmuto rĩu njũkaga mwĩmuto, ngĩthiĩ ha mũgai wa tharĩki I am highly favored, ngĩthiĩ harĩa ha Sadiraka niĩ I am highly favored. Bwana asifiwe. Ngĩthiĩ kwa Wasira I am highly favored, na ndĩ mũciarĩre mũhonokia, na ndĩ na wakiri, na maũndũ mothe nĩ mahotekaga thĩinĩ wao. Ta imagine injiri ũrĩa njega. Ĩĩ ti njega? Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩraigua ũtamu ũcio. Rĩu arĩa ndĩkie point ya kana njuge atĩrĩrĩ, arĩa othe metĩkirie Ngai na arĩa mathiagire, nĩ kũrĩ amwe tũtũraga rĩngĩ tena guoya kana nĩ tũkarĩkia rũgendo. No mũraika wa Ngai erire Mariamu, ndũgetige tondũ ũrĩa wagwĩtire nĩ mũnene na nĩ Ngai mũnene. Aikorwo wĩ thĩinĩ wa gũkũ na ndũrĩ wanjia rũgendo nĩ ũndũ wa guoya, please Christmas ĩno ndũkareke thire ũtarĩ ũreneana kwĩ Mwathani. Ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, twanjĩrĩirie kuona kairĩtu kena guoya gegwĩtwo Mariamu, nĩgoka nĩkaheo ndeto, nĩkaigua nĩkagarũrũka. Twazia kuona mũirĩtu o doubting kana rero nĩ ũkagĩa mwana na ndarĩ na wĩtĩkio. Twajĩrĩirie kuona kairĩtu very shameful. No imagine kairĩtu ka mĩaka 14 15 gakĩrwo nĩ gakagĩa ihu rĩa Roho Mũtheru. It's an embarrassment. Nĩ kĩũndũ kĩna thoni mũno thĩinĩ wa itũra. No tũkĩrĩkia tũrarĩkia tũkona Mariamu ũrakenera gũciarwo, kũgĩa mwana, highly favored, atĩ nĩwe waheirwo opportunity ya gũciara mũhonokia. Christmas ĩno rĩ, no nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ngũina rwĩmbo rwerũ
tondu Mariamu riria heirwo ndeto icio ciothe agĩire rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa ngoro yake. Ndikiena nĩ mwĩ rwĩmbo rũrĩkũ agĩire naruo kwaya ta ndehera Bible ya gĩthũngũ mũtungatĩri tuigaga the song of me yandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩ wa Luke chapter 1 verses 46 ndikiena na niguo o mũndũ eyũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũgĩa na rwĩmbo rwerũ na nĩ ngũ-translate nyendete translation ĩno ya gĩthũngũ tondũ nĩ iroka wega. Nĩyo tũkũrĩkia naruo tiguo tũmũhe ũcirika tũinũke macio mangĩ tũkaria mũthenya ũngĩ. Bwana asifiwe. Aya mĩrĩ kana onokorwo na Bible ya nĩ gũtwĩkĩrĩra Bible ya Gĩkũyũ we tũthome hamwe. Tatwĩkĩrĩra Luke chapter 1 verses 46 nĩ ũratwĩkĩrĩra engineer fundi wa mitambo. Aya roragai Bible tũgĩkagĩrwo nĩguo mũthomera. Mĩrĩ rĩrĩa acemanirie na maũndũ maya mothe rĩ rĩrĩa aciarĩire mũratawe rĩ Mĩrĩ agĩire na rwĩmbo rwerũ na nĩ nyendete mũno rwĩmbo rũu rwa Mĩrĩ. Oigaga atĩrĩrĩ Mary's praise akiuga atĩrĩrĩ and Mary said ngoro yakwa nĩ ĩragatha Ngai. Bwana asifiwe. My soul magnifies the Lord and my spirit rejoices in God my Savior. No na summary ĩrĩa areka mwalimu Charu areka summary ya maũndũ ma Ngai marĩa mwĩkĩte wega agasamaraizi wega wa Ngai akoiga atĩrĩrĩ ona roho wakwa nĩ ũrakenera Ngai mũhonokia wakwa because he has looked with favor one of the humble condition of his servant. Atĩ nĩonete kairĩtu gaka na agakahe favor ya Ngai. Akoiga atĩrĩrĩ surely from now on all generations will be called blessed. Atĩ kuma rĩu rũrĩrĩ ruothe rũrĩtagwo rũrĩrĩ rũrathi ta imagine ima atĩ niĩ am highly favored na ndĩ mũrathi. Mtu apende ama asipende niĩ ndĩ mũrathi. Wewe mũrathime. Any claim it niĩ ndĩ mũrathi. Ndĩ mũrathime. Because the mighty one has done great things for me and his name is holy. Atĩ Ngai ũcio nĩ anjĩkĩire ta imagine kairĩtu kau kanini karĩa karĩ na guoya karoiga Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ manene. We tatara maũndũ marĩa Ngai waku agwĩkĩire. His mercy is from generation to generation. He has done mighty deeds with his arm. Atĩ Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ manene na moko make. Ta imagine Mariamu akĩgoca Ngai. Mũthenya wa mũthĩ ũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai ũthiĩ ũkĩgocaga Ngai nĩ maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ũkiuga me am highly favored rathime na ndĩmũciarĩre mũhonokia na ndĩna wakiri. Maũndũ maigana RZ nĩ ũkomire ũkĩra. Maũndũ maigana maũndũ matatũ. Bwana asifiwe. Ũthiĩ ũrĩkie hau hangĩ ũngĩ nĩ homework. Ũthiĩ ũrĩkie ĩyo Song of Mary ũrĩkie yothe na nĩguo ũigue ũrĩa Mariamu aragoca Ngai. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũgĩe na rwĩmbo rwerũ ndũgetigĩre na he rwĩmbo tũinaga chorus na gĩthũngũ na tũkũmĩina na gĩthũngũ Ceri nĩ egũtũtranslate na Gĩkũyũ. Tũrũgame tuge atĩrĩrĩ tũrũgama ina igũrũ tũrĩkie. Yugaga atĩrĩrĩ because he lives I confess. Ai ũrĩa mũĩ na kaba mũkĩine na gĩthũngũ nĩ mũrũĩ nĩ iua kinya nyina wa Gathoni aroiga nĩ arũĩ ni tũtũraga tũina na nyina wa Gathoni kwaya kuma tene aroiga nĩ ndĩrũĩ. Bwana asifiwe. Atĩ because he lives I confess. Atĩ nĩ ũndũ wa Ngai ũcio tũraga muoyo ona maũndũ maritũha I confess to more. Nĩ ũndũ wa Ngai ũcio thĩinĩ wakwa na Ngai thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Because he lives I confess tomorrow. Because he lives all fear is gone. Because I know he has a future.
tũhenire heo cirika tũhe andũ aya nĩguo mainũkie tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa rũciũ. Haya, ĩkĩra rwĩmbo rũngĩ maitũ warira kamũire twĩharĩirie haha. Kwaya. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio Tuthiĩ na mbere na ngwatanĩro theru, karatathi namba 77. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwendaga gũkiranĩrĩria na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ithuothe Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbu wa indo ciothe, mũcirithia andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria, rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũgwa, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgĩkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa makirĩrwo kũrĩ we nĩ makwĩhokete na nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, arotũkirĩra na arotwehereria mehia maitũ mothe, arotũmĩrĩria na arotũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na arotũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe muoyo wa tene na tene. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Ti-itherũ mwathani ithe witũ, we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, twagwĩtire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wega witũ kũna nĩ tũkũgathe hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe,
nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tukiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrwo ũnene waku ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tuthie karatathi namba 81 ithuothe tũtingĩenda gũkũria metha yaku we Mwathani wĩirwo nĩ tha tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku no we nĩwe Mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani yũrwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrugo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩrĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe wehanire mũrũ waku wa mũmwe wetagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuire mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa rĩarĩ rĩthingu na rĩiganu kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa oigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ wĩirwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtũkĩre atĩ ithuĩ tũkũiyũkia indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndivei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake ndathime mũno ũrĩa ũtukũ ũcio akuyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akiuga atĩrĩrĩ kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai nĩgetha mũndirikanage. Gĩota ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe ningĩ arĩkia kũgatha Ngai akĩmane akiuga atĩrĩrĩ nyuanĩra inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku ũikaragie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira. Kai mũrĩe gaka nĩko gagũtũririkanagia atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ witũ na ngoro itũ ĩmũrĩage na rĩtĩkia na ĩkĩmũgathaga. Amen. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Thirĩ wako wa mehia Jesu nĩandĩire auma tharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia tharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩmũkũreke ona korwo ndĩkĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia Mwathani
gũtũma ngahonoka ngwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩmũkũrekie rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ ngainaga na gĩkeno thumi ũrĩa wangwĩrĩire thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩmũkũrekie wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka ngwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwata niĩ mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia wakwa kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro
gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyo rĩ. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku cinyihĩtie, nĩ tũgũkũgatha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe nĩ tuoherwo mehia maitũ. Ningĩ nĩ tuona maũndũ marĩa maingĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha tweruta na twetĩkĩra we Mwathani, na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩru na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twagũthiĩ twĩnyihĩte atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatanĩro ĩno theru, tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ, tũteithagĩrĩrio nĩ gũkũrutĩra igongona ona tũtiagĩrĩirwo gũkũrutĩra igongona ona ũrĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ marĩa magĩrĩire, no twahoera mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru, we ithe witũ mwene hinya wothe, ũgocagwo na ũkenagĩrĩrwo tene ona tene. Amen. Ithuothe tũrũgame tũnyitanĩre ihoya rĩ thĩinĩ wa page 84. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ, na andũ othe maiguane. Nĩ tũkũgũgoca, ningĩ nĩ tũkũgatha, na nĩ tũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athande nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wĩikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Aya tutigũikara thĩ rĩngĩ, tũrenda tũrĩkie nĩguo mũtungatĩri Indeithia tũhe blessings. Ndĩrerwo kwĩna mbahaca cia Christmas, athuri a kanitha heana mbahaca cia Christmas na ihenya, na kwaya mũtũinĩre Ngai rwĩmbo rũmwe, kana nĩ muma na rwĩmbo rũngĩ mũngĩina mũtirima rũngĩ kwaya master rwĩho mũtikĩkĩra. Aya nĩ tũgĩikara ithi kwaya maine rwĩmbo kamũiria mbahaca iheanĩtwo. Aya na ihenya.
Amen. Mahura iruhiro ega in excess. Aya kirogame iturikie riu. Mundu acarie mundu amwire thank you for coming and Merry Christmas. Unoko no tukaiga uguo rucio. Ucoke umuririkanie atiriri. Aya, ucoke umuririkanie atiriri. Kwina service thaa 10:30, thaa 11:30. Na haria wikarite ni tukurora kana niho gukorwo wikarite. Aya, reke Grace atuhe final announcement imwe arenda gutwira. Tucoke twire mutungatiri indeithia turikirie na moyo. And again, thank you so much. Na Ngai amurathime na mwike wega. Tumwendete nikio tukaga guku. Guku ni kunyarugunga. And this is our church and nobody can tunya us. Yeah, this is our church and nobody can tunya us. Bwana asifiwe. Amen. Nikwenda kumenyithia senior citizen matigathoma Wednesday no magacokereria Wednesday ya mweri 3. After Christmas, Tuesday, Wednesday gutire service ya senior magacokeria mweri 3 after New Year. Thank you. Rekei tuhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twagutia na twagucokeria ngatho baba nĩ tondũ mwathani nĩ tũkũririe kĩambĩrĩria kĩega o rũcinĩ tũkĩambia gĩthweri mwathani na twakũhoya kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai na nĩ ũtwĩkĩte ũguo mwathani tũragĩgũtĩĩa na tũkagũcokeria ngatho mwathani na tũkahoya kiugo kĩu mwathani twaheo nĩ ndungata yaku gĩikare thĩinĩ witũ atĩ titukae gwĩtigĩra nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ gĩtũririkane ithuothe ta bamĩrĩ ya mwĩmuto mwathani ũtwarĩre na tha ciaku Ngai ona ningĩ baba ũikarĩre gĩtĩ gĩa tha mwathani ũtwĩke maũndũ ma tha ririkana bamĩrĩ ciothe represented gũkũ ona arĩa matahotete gũka mwathani ithuothe tũrĩ aku Ngai na nĩ tũbatarĩtio nĩwe nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte Ngai meet us at our points of need, oh dear Lord. Nigetha baba wĩgocithie na ithuĩ na ningĩ mwathani ũtũhe Christmas njega ĩna thayũ ona kĩrathimo gĩaku Ngai kwagĩa kũrarĩra kana kũnyota nĩ tondũ tũrĩ aku mwathani na ningĩ baba maũndũ ma wega waku marũmanagĩrĩre na ithuĩ matukũ mothe ma mĩoyo witũ ririkana mũtungatĩri Ngai thengio baba nĩ tondũ wa gwĩrutĩra kuma thibitarĩ nĩgetha oke ahunjie kiugo gĩaku gĩtheru Ngai ũngĩromũhonia nĩ tondũ wĩ Ngai baba ũngĩroririkana mũthenya ũyũ mũthamaki ũrĩ tha ũmũhonie wega waku mwathani ũngĩromuongerera matukũ Jehova magũgũtungata ona magũtungata itũũra ona magũtungata ciana cia ndigwa thĩinĩ wa Rafiki Children's Home reke ona wĩ igũrũ rĩake Ngai na makĩria mothe baba twamwathĩrĩria thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ matukũ mothe ma muoyo wake kũrĩa guothe arĩthiaga reke gũkoragwo gwĩ thayũ nayo ngoro yake canjamũkage na ĩkenage nĩ tondũ waku Ngai ririkana mũtungatĩri mwene kĩgongona gĩkĩ Jeni o kũrĩa arĩ Ngai nĩ twamũhoera wega waku baba agĩtũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani mũtirĩrĩre no mwĩke wega ona ningĩ mwathani one favor kumana na kũrĩ we na bamĩrĩ yake yothe Ngai ririkana athuri a kanitha meke wega magĩgũtungata tungata mĩciĩ yao tungata ciana ciao ona ũtungate maũndũ marĩa marutaga na makĩria Ngai ũtungate ngoro ciao matikanainame mũranwo Ngai nĩ tondũ nĩ yaku ririkana leaders Ngai arĩa merutagĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani wĩrutĩre bamĩrĩ-inĩ ciao Ngai makuone wĩ mwena wao kũrĩa kũinamĩte rũngaria thĩinĩ wa mĩciĩ yao na ciana ciao Ngai andũ othe mamenye gũgũtungatĩra ti ũhoro wa mana mwathani ithuothe fatanity ya mwĩmuto tweiga rungu rwaku Ngai twakũhoya thayũ na twahoya mwathani ũngĩona ũru ũgĩũka gũtũkora ũgatũhitha ona ũgatũrũĩrĩra na ningĩ mwathani tuona na mathaa mau mangĩ twĩna thayũ no tũgũgũte na tũgũcokerie ngatho na nĩ thĩinĩ waku no mũrũguo Jesu baba twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikoria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe mũriũ na roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ kĩrogĩa na ciana cianyu kĩrogĩa na athuri anyu kĩrogĩa na mawĩra manyu ona kĩrogĩa na maũndũ manyu
na kiroikarania na inyue hĩndĩ ciothe. Amen. Mugie na wiki njega ya kirathimo twaga kuonana. Mugie na Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hege kudi kwenda tumere onao Merry Christmas and a Happy New Year. Gikundi kiria kironera mucii na online. Kana gutire online umuthi? Ni kuri? Ni mere ona kaituma wish Merry Christmas. Era moronera mucii matana otaguka. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Twakinya hau andu mathie na mwathani tuonane thaa 11 na nuthu na rucio tukona na thaa cigana secretary thaa 3 tucokere tuhinge makanitha tugeke maundu maria mangi tukwenda gwika kwaya ni kwenda tuhurwo mbica haria na inyue twarikia na ari leaders tu celebrate muthenya wa muthi uria Ngai e mwega tuhe irembo rwa kuina na niguo tuke twire Ngai turikie na rugoco rwega. Nei moharate-inĩ ũrĩa tũciarĩirwo tũrũme nĩ mũku ũrĩa weranĩirwo ngeithi kĩroko kĩega nĩtũkũgeithia rĩu ina i Jerusalem. Kristo niwe mũciare mũmbi wa igũrũ na thĩ mũharatĩ-inĩ ũcio ũtũranagia na Ngai na araika ngeithi kĩroko kĩega nĩtũkũgeithia rĩu ina i Jerusalem. Kristo niwe mũciare aya twĩ menye gĩ